Itũũra-inĩ rĩa Bondeni gũkirĩte kĩeha thutha wa arũme erĩ gũkua gũkĩrĩkana nĩ kumana na kũnyua njohi thumu. Aikari maumũrũrũkĩte na gũtabania mũrũrũngano wa gwĩtia ũteithio kuma kũrĩ thirikari makiuga ngero iria ciumanĩte na wendia na ũnyui wa njohi ici rĩu nĩ wĩhĩrĩirie. Niĩ ndĩna ruo rũingĩ tondũ ciana citũ nĩ ikuĩte makĩria ma 10 nĩ ũndũ wa pombe haramu, na rĩu ithuĩ twaria atĩ njohi ĩno ĩgũthira atĩa, twĩragwo njohi ndĩngĩthira. Njohi ĩno ya itũra rĩrĩ nĩ tũgiĩte mũno na nĩ tũninĩire ciana, tondũ niĩ ndĩrenda kuga hakwa nyambe njuge hakwa ngĩcoka kuoya marakuire iyo wakwa mbere ĩyo ararĩ ũrĩrĩ thikũ 3 ngĩmũtwara thibitarĩ na atua gũtahĩka atahĩkaga baithoni ĩyo, atahĩkaga baithoni ĩyo nĩ kũharwo na gũtahĩka no ũndũ wa njohi ĩrĩkũ ĩyo. Anthony Mũthĩga Ngũgĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 50 na mũratawe wa hakuhĩ William Wanyuki wa mĩaka 48 makuire mũthenya wa Jumaine magĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ thutha wa kũnyua njohi mũthemba wa chang'aa itũũra-inĩ rĩa Bondeni. Aikari makĩongerera atĩ kũrĩ na maabitha a ũgitĩri maramenderia guoya nĩ kũmanĩrĩra. Na arĩ na ruo rũingĩ mũno no gĩthũri anyitaga, koguo rĩ njohi ĩyo manyuĩte yathiĩte ĩkamatinangia mwĩrĩ wothe, marĩ na ruo rũnene mũno. Andũ aya makoranire na njohi yekĩrĩtwo thumu kũringana na ũrĩa utafiti wa ndagĩtarĩ ũrauga, tondũ makuire makĩ pretend ũndũ ũmwe. Rĩu nĩ tũkinyĩte handũ hangĩ tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ makua marĩ anini rĩ, na atumia ao me haha erĩ rĩ, ciana menacio secondary, primary, thĩna ũyũ tũgũtũra tũinaga nginya rĩ? Twĩna ruo rũnene mũno nĩ ũndũ ciana ici ikuĩte igĩrĩ rũcinĩ rũmwe Mwangi, rũcinĩ rũu rũmwe marakuire rũcinĩ rũmwe na rũko maratiganire na matagĩka na nĩ haha na haha. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, tũkũrutia kũ? Aikari marauga chang'aa ĩno ĩrarutwo itũũra-inĩ rĩa Rũria nĩ Rũmũrũti na ĩgacoka kwenderio anyui kuma matũũra-inĩ mangĩ ma Ng'arua, no kũringana na maabitha a wathani wa matũũra nĩ atĩ arĩa maratabania thũgũrĩ ĩno nĩ marethanwo nao. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ ũrenda maabitha a ũgitĩri arĩa matũmĩtwo mwena ũyũ mathamio amu nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Ngiribota Inooro TV kuma itũũra rĩa Bondeni Ng'arua, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.